Mũtambo-inĩ wa Muoroto FM na twaingĩra thĩinĩ wa matatha ma kĩhenjo. Rĩu nĩ kũruga na tũraruga ngũkũ. Nĩũrona, nĩũrona, toka, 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 mũreka haha wone ngũkũ ĩno ũrĩa ĩhana. We, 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 we. Twĩ live Facebook-inĩ ya Muoroto FM, twĩ live-inĩ page-inĩ ya Kĩhenjo Original. Na ngũkũ ĩno tũhetwo nĩ Njage Pure Kienyeji Chicken. Nĩo matũhete ngũkũ ĩno, ũngĩenda cama ta ũyũ kũndũ ti kũngĩ. Njageza Pure Kienyeji Chicken nĩ ĩno. Gĩkĩ nĩ kienyeji gĩa biũ na nĩ hĩndĩ kĩrathĩnjwo, kĩrathĩnjwo moja kwa moja. Ũngĩenda kuona ngũkũ ĩno ĩ complete, mũtwe wĩ haha, mathagu ũgatitira nĩko gaka, gũtirĩ kĩndũ hatarĩ. Rĩrĩ rĩtagwo ini. Ini. Ĩĩ. Ini rĩrĩagwo nũ? Ini rĩrĩagwo nĩ mwana mũnini. Ĩĩ. Rĩu tondũ gũkũ gũtirĩ na mwana mũnini. Na wambe ũrute nyongo. Aha, ĩyo nĩ ĩrĩa ĩrũraga. Ĩĩ, ongo gũtirĩ mwana mũnini rĩ, rĩ nĩyo ihĩĩ. Na eko gũtirĩ kĩhĩĩ. Twethe ũrĩa ũrarĩkirie twero rĩu. Ũrĩe. Waigua? Ũrĩe handũ-inĩ hakĩo. Twethe rĩrĩ, ũrĩa ũrekire atĩ oro rĩu. Na akorwo gũtirĩ Na ũcio. tũkĩruga rĩ, ũkorwo na mĩtugo. Itarĩ. Rĩu ituĩka ta mũtumia ũrĩa. Ũrĩa wa kĩrĩkanĩro? Ĩĩ. Ũrĩa weragwo mũndũ ũtarĩ wehia mũhũre na mahiga. Nyongo nĩ gũte. Ehe. No nĩ ĩhonagia homa, nĩ ĩcamũkagio. Eh? Nĩ ĩcamũkagio nyongo, nĩ ndawa ya homa. Nĩ ũndũ wa homa? Ĩni. Nĩ gĩikio thuburia. Kaigagwo, aca ndũgaikie, nĩ kũrũria. Ĩkaikara thuburia. Nĩ kũrũria irio. Haya. Very good. Na gũtirĩ kĩndũ tũrate? We ũmenye nĩ ũramiria mara. Ĩni. Igĩra haha nĩ ngũmiria. Atũ live kũndũ gwĩtagwo Facebook ya Muoroto FM matatha-inĩ ma kĩhenjo, tũraruga na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Ũmũthĩ tũraruga ngũkũ, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mazu nĩ wĩ in the kitchen. Acio mena kĩrĩa, mena feces. Andũ magĩte, DJ ametereire kĩrĩu. Kau nako nĩ kaigangio. No no ũrĩa ngũkũ ĩthakarĩte ĩno, kaigangio kahana. Ai, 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 ai. Wow. Agatũranio wega hau gatagatĩ kahora. Aha. Gĩtĩ nĩ gĩtwĩkĩra rwĩmbo? Gaka nĩo anake. Agathambia. Ũka. Ũka we. Mwanake. Thiĩ ũthambie kĩrĩa. Kaigangio gaka. Na nĩguo kũrĩa. Ũcoke ũke ũmirie mara maya. Tũkũruga nginya mara? Ĩĩ, ũmirie gũtirĩ kĩndũ kĩrateo. Ũcoke. Ngũkũ ĩno mĩhe rĩtwa. Mĩhe rĩtwa. Ĩĩ. Mĩhe ya mũndũ wa gũkũ. Ĩĩ. Ĩno nĩ Njogu wa Njoroge. Njogu wa Njoroge nĩ ang'eo. Thiĩ ũthambie mara. Andũ nĩ monagĩra njogu. Andũ monaga arĩa mangĩrĩhĩria rĩ. Ĩno ĩtagwo heartbeat. Nĩ ngoro. Ĩno nĩ heartbeat. Nĩ ngoro ya ngũkũ. Ngoro ya ngũkũ. Ĩrateo. Ũmũthĩ tũraruga kĩndũ gĩtagwo, tũrũgamĩrĩrwo nĩ Njagi Chicken Kuku. Tũrarugĩrwo kuku kienyeji, tũraruga kĩndũ gĩtagwo chicken banana arakate. Chicken banana arakate nĩ ngũkũ ĩrĩo na marigũ ma kũhĩhia. Nĩyo tũraruga ũmũthĩ. Marigũ me hau rungu. Tũkamba kũhang'ania na ngũkũ ĩno na ihenya. Nyitĩrĩre. Aha. Very good. Tũthiĩte wega mũno. Na ũririkane kwĩna mbeca kũrĩa kwa zero zero forty six zero zero. Thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ twĩna mbeca na tũrenda andũ angĩ mĩrongo ĩtatũ a ciringi ngiri igana igana. Ĩno gũtirĩ mũndũ ũtangĩrĩa. Mũno mũno mũthuri wa mũciĩ. Ngingo. Ĩĩ. Ĩ nginya mũtwe. Twaruga nginya mũtwe? Ĩĩ, nĩgetha mũthuri ũcio wa mũciĩ agĩe mũtwe. Ngũkũ yaku nĩ ĩkũrĩte ngima. Jagis. Nĩ ngũkũ yaku kwĩrĩte ngima. Twaruga no ngima ya ngũkũ. Ndĩkũ digestĩte. Ehe. gaka. Bas. Ije nyogo tukarũmbo kidogo tukorwo twarĩkania na gũthĩnja ngũkũ ĩno wega. Very good. Na ririkane we uratwirorera na ringi wina kambuni yaku ingĩenda gũ sponsor matatha maku uigue wi karibu sana ringi wina kambuni ya mutu wina kambuni ya maguta wina kambuni kia ya rojorojo sorry rojorojo ici ciĩkĩragwo irio-inĩ wina kambuni yaku ũkatũ sponsor matatha tũrĩrugagĩra haha onawe na product ĩyo yaku tũgagũtwara moja kwa moja mũthikĩria akamenya nĩ kĩ kĩu tũraruga na akamenya ũrĩa angĩteithĩka kũringana kana kumana na product ĩyo yaku. Ngũrũkũ ya mbere nĩtwarĩkania nayo rĩu tũrathĩnja ngũkũ ya kerĩ tũraruga ngũkũ igĩrĩ ũmũthĩ na tũgũciria haha na kĩhenjo o mũndũ yake yake. Very good. Wagĩithio nĩ Brian Chege. Tũtiratema kanyango. Ngerari mũthũngũ ĩno. Nakani kama ilikuwa mzungu. Ngũkũ ĩno gũtirĩ kĩndũ tũrate tondũ nĩ matatha. Nyongo ya mbere ĩ harĩa maĩ-inĩ na nyongo ya kerĩ tũmĩite tondũ nyongo ĩmwe nĩ njiganu koguo tũite ĩno nĩ njega mũno na malaria. Koragwo ĩrĩ ndawa njega mũno ya homa. Na yendaga ona kũnyuo. Na twĩ live kũndũ gwĩtagwo Facebook page ya Kĩhenjo Original. Na ndĩra nginya gũkarangwo. Kendaga o ũguo gegethĩ. Ũgagekĩra gĩkombe-inĩ ũkagambia hudu. Gakoragwo ge karũrũ. Kau nako nĩ kaigangio. Imondo. Etagwo imondo. Ndiĩ Cyrus arakwa. Ũngĩkorwo wĩna karũbaũ karĩa gatinangagĩrio nyama gaitũ nĩ gatũka. Ĩni tũtirĩ as we speak. Tũkũhũthĩra kamwe? Mwaki wĩho rĩ. Nĩ hĩage kamũira tũtinangĩtie. Kinyamara. Waruga kinyamara. Unapika mpika mara. Waruga kinyamara. Kaba nyama ingĩ ciake ciage no mara matikage. Ĩno nĩ nene mũno. Tuthiĩte wega mũno ngũkũ ĩno tũrũgamĩrĩirwo nĩ Jagge's Pure Kienyeji Chicken na no muone kũndũ gũtiganĩte mena branch itiganĩte ta Marũrũi, mena branch ĩngĩ haha thutha wa Mountain Mall na mena branch ĩngĩ harĩa kũrigania na Quickmart Kiambu Road. Wathiĩ hau ngũkũ ĩrĩa ũgũcemania nayo nĩ ũrĩa tũraruga kienyeji pure, nĩ ngũkũ ĩrereirwo wega gĩcagi ũũ atĩ wendaga cama karĩa kaumanaga na ngũkũ ya kienyeji. Handũ ti hangĩ ũngĩkonera Jagge Pure Kienyeji Chicken kũndũ ti kũngĩ, na nĩ matũhete ngũkũ ĩno. Mena branch Thĩndĩgua Marũrũi, mena branch ĩngĩ kũndũ gwĩtagwo Mountain Mall. Tiga haha. Ĩni. Na ngũkũ ya ũmũthĩ tũramĩruga na kĩndũ gĩtagwo marigũ ma gũcina. As DJ Ũgũikeria tũcoke mwena wa studio nĩguo twamũkĩre mohoro ma thaa thita. Rĩu tũgĩcokereria tũrathiĩ buga buga marigũ maitũ tũmenye magũcinwo atĩa. Kĩndũ gĩtagwo ngũkũ itũ ĩkorwo yanyita mwaki rĩu wega nĩguo kuma thaa thita nginya thaa mũgwanja tũrĩkie ũrugi witũ. Nĩ kũrĩ kwĩkũ handũ-inĩ ha cumbĩ gwĩkũ cumbĩ ũkakuruga na kĩ? Mundu ukuria amenya kuria kuruta cumbĩ ambe arie cumbĩ tuoka arie ngũkũ. Ngĩra kambuni cia cumbĩ tũtirĩ na cumbĩ. Kambuni cia cumbĩ tũtirĩ na cumbĩ. Mũka mũmenyaga mũgũtũteithia. Kambuni cia cumbĩ. Kambuni rĩu ya cumbĩ mere. Kambuni cia cumbĩ ũkai mũtũhe cumbĩ. Tũtirĩ. Haya marigũ marigũ marigũ. Maya. Nĩguo mwena wa studio. Marigũ. Tũcoke studio. Twĩ haha tũthiĩ na mbere. O nĩho mararugĩrwo. Nĩ marigũ choma. Ĩĩ. Nĩ ngũkũ ya marigũ choma. Very good. Marigũ mena tĩri. Oh, so wĩthambe moko warĩkia. Nĩgetha ndũkahe andũ gĩko. Na tondũ tũtirĩ na cumbĩ na tũnyamũ twa kwĩhura moko. Kambuni cia serviette. Kambuni cia serviette. No tondũ hatirĩ ũkwĩhura na tai. Ũkehura na tai. Kagarũri. Nĩ wagwa no ndũnagwa mũno. Jams. Citiuma tiarĩ. Ũrigara ngũkũ ĩno ndĩrarugwo na maguta. Tũrauga tũtirĩhũthagĩra maguta tondũ tũtirĩ na kambuni ĩtũnyitĩrĩire. Koguo tũkũhũthĩra ũguo ĩtarĩ maguta. Tũtiraruga na maguta. Gũtirĩ kambuni ĩtũnyitĩrĩire ya maguta. Tũngĩaga no rĩu twambie tũhũthĩre nginya maguta nginya ma gũkama. Ya gũtũhe maguta. Tũhũthĩre nginya ma gũkama. Cumbĩ. Ũyũ nĩ mũtu wa kĩ? Wa ngima. Nĩ mũtu wa ngima ũcio. Nĩwĩkĩte biribiri? Kandi kinyĩrĩirwo? Okorwo nĩ wa ngima rĩ. Mũtu wa ngima mũndũ aikagia kandi. Waikia kamũtu ka ngima kanini. Biribiri ĩno ĩ haha, Ngai, nĩ mũthemba wa kanũgũ ĩrĩa ĩhandagwo ũtukũ thaa ithatũ cia ũtukũ nĩ andũ me empty handed nĩguo ĩrũre wega. Ũgĩkĩra kanini. Ũgaitĩrĩra yothe. Ha. Yendaga yothe. Nginya mbegũ. Cumbĩ naguo tondũ wakunũka waitĩrĩra no ndũgekĩre atĩ cumbĩ mũingĩ, aca, endaga cumbĩ kanini. Ũitĩraga cumbĩ kĩ? Kanini. Ũcio anga nĩ mũingĩ ndĩngĩrĩka. Kwanza firifiri, tokaona firifiri ĩrĩ haha. Ngai. Pilipili. Na cumbĩ naguo wekĩra gũthũkia bazu. Ũgacoka eh? Cumbĩ. Ũngĩkĩra cumbĩ mũingĩ ũtekũmenya, rĩu oya ũkĩgũthithagia ũgaitĩka ũmwe. Ĩĩ. Nyama imwe no cikorwo cina cumbĩ. Ndũgũgĩita ũkĩringaringithia nyingĩ mũno. Nyama imwe cina Ndũkambe gwĩkĩra thubu thaa ici. Nyama imwe cina cumbĩ gũkĩra ũrĩa wagĩrĩire. Koguo nĩ ithambio. Nginya mara. Wakeria irio ciaku cumbĩ. Ũgacithambia. Ũgathambia ũgacokia riko-inĩ fresh. Mekũgwĩte no ti mũno. Kĩragĩthambia ciothe icio nĩ njiganu. Ndũgĩkũruta cumbĩ wothe. Keithambio mwĩrĩ. Na ihakwo. Maguta. Ĩni, that's better. Aria Gĩkũyũ. Ah, hau nĩ hegega. Ĩni. Haya, rĩu nĩ gũkoroga. He gĩtangari. Na twauga kambuni cia maguta, kambuni cia kũruga cia cumbĩ, kambuni cia bitharĩ iria ciĩkĩragwo irio-inĩ. Ĩkorwo wĩna kambuni yaku na nĩ ũraigua, no wende gũkorwo ũgĩũka thĩinĩ wa matatha maitũ. Ithuĩ twĩ tiarĩ no gũtwarĩria gũtwarĩria, ũngĩthiĩ inbox ya Kĩhenjo, inbox ya Wakarĩndĩ, nĩ ũgũtwona mwena ũcio. Twĩre niĩ ndĩ na mũtu na no nyende, njũke mũrugĩre andũ ngima na mũtu wakwa, na tũkaruga haha na mũthikĩrĩria witũ, na nĩtũĩ tũkaruga kanyamũ kega. Ngũkũ ya ũmũthĩ courtesy of Njagi Pure Kienyeji Chicken, na aya no mahũrĩre thimũ ũngĩenda kũreherwo ngũkũ gwaku nyũmba, 0707141956 magũkũrehera ngũkũ yaku nginya harĩa ũrĩ, na nĩ kienyeji pure kabisa. Bas gwakĩrehe gako DJ ĩni ndũkĩo tũnengere karwĩmbo kidogo. Ũkĩruga ongorwo nĩ ta ngũkũ mũraruga, ndũkarekie mũiko, ndũkarekagie mũiko tondũ no gũke andũ ũtekwendaga macere na matigũtarĩtwo ngũkũ-inĩ. Tarĩ ngũkũ ĩno ĩrĩgĩrĩirwo nĩ andũ aigana? Koguo ndũkarekie, ĩna andũ itethiri. Na nĩ ngũkũ igĩrĩ. Na nĩ ngũkũ igĩrĩ. Koguo anja nĩkĩo twaruga nginya mĩtwe na mara na Mara marĩagwo. Thank you so much. Asante sana kura mwana wa studio, thank you muno mukuyu wa maina nĩ ũndũ wa mohoro macio ma thaa thita. Rĩu tũraingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa mũico haha nĩ kipindi cha Lala Salama. Ngũkũ itũ ĩ riko no gũtogota ĩratogota kahinda-inĩ gaka. Nake Kĩhenjo nĩ marigũ aroa na marigũ maya nĩ gũcinwo megũcinwo, ũguo nĩ kuga tũrarĩa ngũkũ na marigũ ma gũcina. Kwĩ mangĩ megũcina na kwĩ mangĩ matarĩ ma gũcina. Rĩu maya matarĩ ma gũcina rĩ tũrĩciria ũrĩa marĩkwo. No maikio ngũkũ-inĩ? Aha. Nĩkĩ? Tondũ rĩ ngũkũ ĩyo rĩ yagĩrĩirwo tondũ me hakuhĩ ta kwĩruha rĩ matigĩtie hanini rĩ no marĩo ũguo me methĩ. Twi live kĩndũ gwĩtagwo Facebook ni Muroto FM, Facebook ni Kĩhenjo Original. Wewe mwena ũcio ũgĩtwĩrorera, asante asante sana. Tuko tukimutambura thutha wa kahinda gatarĩ kũraya matatha ma Kĩhenjo, na twĩ gũkũ studio-inĩ citũ, by the way tũtiumĩte nja, just within our premises, no kuo tũrĩ gũkũ nĩ kwa Muroto FM, mũgambo wa Makĩiki na Kĩhenjo gũtihana kũ itihana ciaku cia gũkũ nĩ irĩ space itako. Yes. Koguo tũrarugĩra gũkũ. Gũkũ studio. Tũtiumĩte nja, tũrĩ o gũkũ. No ũmenye mũndũ nginya matharau wĩnamo. Ũmenye mũndũ angĩkorwo ena mũkawa wake no tũthiĩ kũrugĩra kũu Kĩhenjo. Kũ? Mũndũ angĩkorwo ena mũkawa wake. Abute andũ. Ti atwandĩke. Ti gũtwandĩka aratwandĩka. Na ithuĩ mũruga tũkaruga naguo ũkona abuta andũ. Nĩ matatha kũiva? Ĩĩ. Aha. Bas. DJ. Utore uge mbeca cinacio na wambe he andũ amwe. Ũrĩa werwo ũkaigua. Ngai anga nĩ iracura. Woi tareke inde muhe ũhoro. Woi tareke inde muhe ũhoro. Ngũkũ ĩno nĩ dry fry. Dry fry, dry, dry. Dry fry nĩ kuga nĩ dry. Yes, ĩkorwo ĩ nyũmũ. Twĩna nyanya, twĩna itũngũrũ. Na ndiona ikĩhũthĩrwo cigwĩkwo atĩa. Ngĩrwo ndũikare thĩ. Wamwenda ngũrugĩre cai wũigũ. Na maĩ makĩagĩrwo. Woi tareke inde muhe ũhoro mwimenyerere majengo. O rĩrĩ maĩ matherũka ngĩigua wamwenda gũtirĩ macani ngĩgwa mondo macani nĩ mokire wũigũ. Na gũkũ no tũratereta. Woi tareke inde muhe ũhoro mwimenyerere majengo. O rĩrĩ macani matherũka ngĩigua wamwenda gũtirĩ cukari ngĩgwa mondo. Rĩa mũico twenyũre. Cukari ũgĩteng'ererwo wũigũ. Na gũkũ no tũratereta. Woi tareke inde muhe ũhoro mwimenyerere majengo. O rĩrĩ cai watherũka ngĩigua Fatuma njũria wamwenda kana nĩ ũkũnyua kabiarũ. Ngĩmwĩra Kiambu twĩ ng'ombe nyingĩ wũiwũ. Ĩno ngoro. Ĩno ngoro wariganĩire. Gũtirĩ iria. Nĩ ũkũrĩa ngoro? Ĩ njũthĩ? Oh, nĩ ĩgĩthio kũrĩa. Aha. Iria rĩgĩteng'ererwo wũigũ. Nĩ njega mũno nĩ ũndũ nĩguo mũndũ agakorwo ena ngoro njega. Kũrĩ andũ matarĩ ngoro njega nĩ kwaga kũrĩa ngoro. Na gũkũ no tũikie ngoro riko. Haya. He ũhoro wa mũgeni waku. Thĩinĩ wa studio. Ĩĩ. Ũrĩa ũroka gũtũhoera nyũmba. Kũhoera irio. Ĩĩ. Nĩ kũrũgama ndagĩka icio? Ĩĩ. Ndaigua ndanoga. Ĩhĩ, no ndagĩka icio ndũĩ nawe. Tinda gũikarĩte thĩ. Kũrĩa studio. Koguo mũgeni etagwo atĩa? Etagwo Pastor Charles. Pastor Charles Kĩbogo. Kĩbogo. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa gwĩtua ngware. Ĩĩ, ũrĩa tũinĩre gwĩtua ngware, agacoka agatũinĩra mũcuba wa Ngai. Rwĩmbo rũrĩa ũinagĩrwo ũkang'ara. Ĩĩ, kamũira iria ihĩte. Njiguaga mũcuba ngeka atĩa? Ĩĩ, ũkanjia kwambatia. Ũngĩigua rwĩmbo rwa mũcuba wa Ngai. Ona ndũrakũmenya kana mũcuba ũcio nĩ wa thota kana nĩ mũcuba wa ndawa. Na nĩ mũcuba ũguo. Ĩĩ, wa mbere hau gwĩtwo mũcuba. Karibu sana mũndũ mũtũmwo Pastor Charles Kĩbogo. Ona kĩrĩa DJ angĩaka nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũmwe rwa Pastor Charles Kĩbogo. Kana igĩrĩ ũguo. Nĩguo mũthikĩrĩria akorwo na idea nũ twĩ nake thĩinĩ wa studio. Yes. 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 rĩrĩa ngũruta igongona-inĩ rĩaku mĩanya ĩkaeni matendaga gũkĩrwo reta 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 tũnyũrũragio mũno hĩndĩ ĩrĩa tũraruta atene mapasta tũragũrĩra ngari tũnyũrũragio mũno hĩndĩ ĩrĩa tũraruta atene mapasta tũragũrĩra ngari na arĩa matwĩraga ciao nĩ cikĩrabu iria makĩiyagwo hĩndĩ ĩrĩa marekenia na arĩa matwĩraga ciao nĩ cikĩrabu iria makĩiyagwo hĩndĩ ĩrĩa marekenia. Kũrũga mbere ya ndarama ngũri mũno ĩtĩra ngũri mũno ndaramerigwo muonane gũtiga kwĩta ruo tanyagaki ngũri mũno ndarĩa Ngai rĩakinya kwĩrĩ ũkarĩa na gĩciko kaba kũhorwo nĩ Ngai no hũrwo ngĩta nĩ Ngai andũ ũhorwo nĩ ngoma kana kũhorwo nĩ momo. Otamenyaga aibu nĩguo arathimwo nĩ Ngai nĩkwĩrutĩra kũgorwo na gwĩtĩkĩra ngarama ona ũngĩrikĩra mũno wĩige kũrĩa na kũnyua no girie Ngai akũgore ũgũtũra wĩ nducura kaba kũgorwo nĩ Ngai no ũhũrwo ngĩta nĩ Ngai andũ ũhũrwo nĩ ngoma kana kũhorwo nĩ momo. Ikarathi wewe wetagwo Charles Kĩmbogo nĩwe twetire nĩgetha nĩ ũndũ wa kũhoera irio mũthenya wa ũmũthĩ matatha ma mũthenya wa ũmũthĩ koguo ona irio tuoka gwaku kana warehe kambuni yaku no nginya cikahoerwo. Pastor Charles Kĩmbogo wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Wanjirie kũina rĩ? Rĩu ndĩna mĩaka kĩndũ 11 12. Nĩkĩ? No hĩndĩ ĩyo ndetirwo. Waciarĩirwo kũ? Ndaciarĩirwo kũrĩa Gaturi. No nĩ maitũ wa irimũ. Etagwo nyina wao? Etagwo nyina wa Kĩbogo. Nyina wa Kĩbogo? Ĩĩ. Makĩona magwĩte Kĩbogo? Ĩĩ. Magĩikara thĩ makĩona magwĩte Kĩbogo? Ĩĩ. Sawa, na ũngĩ? Na ithe wa Kĩbogo. Oh. Ĩĩ. Ũciarĩtwo wĩ ika? Aca, tũrĩ aingĩ. Mwĩna ũ nau? Twĩna brother ũngĩ wĩtagwo Mwangi na airĩtu ana. Kũu airĩtu nĩ ana? Ĩĩ. Nĩ ahiku? Nĩ ahiku. Nĩkĩ? Tondũ nĩ kwagĩrĩire ũguo tondũ nĩ ugĩte mahike. We nawe rĩ? Ĩĩ. Nĩ ũhikanĩtie? No ngorwo ndũhikanĩtie ngũrie wetereire ngengere. Nĩ ndĩ mũtumia. No andũ makĩaragia wetereire nĩ ũhikanĩtie? Ĩĩ. Nĩ ũrĩ mũtumia? Ĩĩ nĩ ndĩ mũtumia. Mũrĩ arathime na ng'ee. Ĩĩ twĩna ihĩĩ ithatũ. Ndũ? Ihĩĩ. Ũ? Ĩĩ niĩ. We? Ĩĩ. Ndũ? Ihĩĩ. Nĩ ithuĩ ũreta ihĩĩ? Kana ũraria atĩa? Ndĩna ihĩĩ ithatũ. Wĩna ihĩĩ ithatũ? Ĩĩ. Hĩ. Mwanake ũyũ nĩ mũrathime. Mĩaka ĩyo ĩna ihĩĩ ithatũ rĩ. Kĩmwe gĩgetwo no tiga nao tondũ acio ti cerebu. We nĩwe cerebu. Nĩ marathoma? Nĩ marathoma. Atumia wĩna igana? Ũmwe. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ maandĩko nĩ maugĩte. Atĩa? Thĩinĩ wa Timotheo. Timotheo akauga atĩa? Ndungata ya Ngai yagĩrĩirwo gũkorwo na mũtumia ũmwe. Ndungata ya Ngai? Ĩĩ. Ithuĩ. Ithuĩ. Inyuĩ andũ a gũkũ thĩ matirĩ watho-inĩ. Ithuĩ tu watho-inĩ? Rĩu a gũkũ thĩ no ũrĩa angĩenda. Ndakwĩrire atĩa? Ĩĩ, ithuĩ twĩ sawa, ithuĩ tiguo. No we ũratungata. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndakwĩrire atĩa? Ngoma ihũrĩ ta rĩu ndĩna Chepng'etich Magĩrĩ wa Kaubĩki na Manjangwa na Chepng'etich ithuĩ tiguo. Na nĩndendaga kũhikia ũrĩa Timotheo. Na rĩu ndĩrenda kũhikia. Timotheo ndiugĩte erĩ, yugĩte ũmwe. Yugĩte ũmwe? Ĩĩ. Ah, nĩ sawa. Rĩu Reke rĩu nyongerere ũrĩa tũtaragia nake. Nyambere. Hey best yako. Rĩu tũrĩ o rũgano-inĩ ũgĩkĩhikia. Ĩĩ. No wethire ũngĩ? Kirire wa mwira oh eh ha ĩ matingĩaga ĩ na timu ja nĩ kwenda kwa mũndũ rũu no rũritũ Jesu ndakoragwo augire niĩ ndiokire kũrora maũndũ macio niĩ ndoraga ngoro thĩinĩ koguo nĩ ũrĩa mekwenda o no ũrĩa mekwenda ona ingĩruta gĩkĩ ti Ngai ndaruta ũru nĩ ndute gũkũ ngoro mwathani gũtirĩ kũgũrũka ndũngĩgũrũka ũru nĩ ũrute mwathani wenjwo rĩ wenjwo nĩ ũgũrũkaga maugaga mũndũ angĩruta kĩremba nĩ agũrũkaga arĩa maugaga ũũ matinyitagĩra gũkũ acio matinyita ũngĩ mũndũ akiuga ndanyitagĩra gũkũ ti wenjwo nĩ ũkũgũrũka ona waruta kĩremba atĩ nĩ ũkũgũrũka andũ andũ mamenyaga gũkĩra ene nĩ ũndũ wa irio o tũgĩthiaga na mbere tũtiuma na gĩtambaya kĩa metha tũkũhũthĩra gaka tũtiuma na gĩtambaya kĩa metha nĩ tũkũhũthĩra reke ciambe cirĩe njaro nĩ tũgwĩkĩrĩte ĩmwe ya kũmakia irio. Pastor Charles Kĩbogo rwĩmbo rwaku rwa mbere rwetagwo atĩa? Rwetagwo wĩra wa gĩko. Wĩra wa gĩko? Ĩĩ. Taina hanini na kanua. Mũciari tiga kũrĩra ũgĩtetagia Ngai ũkĩũragia Ngai ciũria ĩngĩ itarĩ magũrũ ũkĩrũgaga na igũrũ hakuhĩ ũrute nguo ciana itirĩ na mahĩtia ciana nĩwe itũkĩtie. Oh, ciana ihĩtũkĩtie mamu wao? Ĩĩ. Tiga kwaicia cukari ciana itiragũciara we nĩwe wonirie ciana ciaku kũruta roko gwithia cukari we nĩwe wetemire na rwaku na mwĩtemengerie rirwo ndakĩũragia ikĩoha na nĩ rwa kĩgoco. Tigai kũgia Ngai ndarĩ na wĩra wanyu wĩra wanyu ndarĩ naguo wĩra wanyu wa gĩko Ngai aigire agakinyĩria ciana waganu wanyu nginya rũciaro rwa kana nĩ kĩnyũ mũracaya. Auga Ngai ndarĩ na wĩra witũ wa gĩko. Atĩrĩrĩ na nĩ rwa kĩgoco? Ĩĩ no cia kũgocithia Ngai. He rũngĩ ũinĩte juicy juicy rwa kũgocithia Ngai o ũguo. No amo tuine tũgĩkorogaga irio ĩ. Rũu nĩruo ndainĩte rwĩ rwa mbere na rũngĩ rwĩragwo airĩtu metagwo ikeno makenagia Ngai no rĩu nĩ ta nderira marakenia unjia mũndũ arekĩra kamini na geceta mbere mũhunjia thimĩra ciero akanjia kũrikĩra. Rĩu nyĩmbo imwe rĩ aikara thĩ amba ũtige kũina kanyambe ngwethere ini ini nĩ ihĩu ona kĩrĩa kĩra mũhunjia kĩrĩa kĩramũgia nĩ ng'aragu rwĩmbo ta he rũngĩ ũinĩte ũtarutĩte wacokire ũkĩina rũrĩkũ waina rũu? Ngĩina volume 2 ehe nĩyo ĩtagwo Tiaigwĩtua Ngware, volume 3 Ngeta ya Ngai, volume 4 Chafua Bibi na Mapenzi. Taina chafua bibi na mapenzi DJ wĩna chafua bibi na mapenzi ĩni kĩtombe tũhũre tũine. Penda bibi yako vile unapenda Mungu, penda bibi yako vile unapenda Mungu, mchape kabisa na upendo wako wote. Wanawake warembo hawataisha dunia, bado wanazaliwa toseka na bibi yako. Wanawake warembo hawataisha dunia, bado wanazaliwa toseka na bibi yako. Sama mwadhani. Penda bibi yako simupimie upendo, penda bibi yako simupimie upendo, mupige na kisi wacha kumuhurumia, hata akigojeka dawa ya moto ni moto, daktari wa bibi ndugu yangu ni mapenzi, hata akigojeka dawa ya moto ni moto, daktari wa bibi ndugu yangu ni mapenzi. Penda bibi yako mpango wa kando. Wanawake ni wale huwezi pata malaika, wanakuanga sawa tofauti ni tabia, maumbile ni sawa hawananga tofauti. Wanakuanga sawa tofauti ni tabia, maumbile ni sawa hawananga tofauti. Haya DJ no togo rwimbo rũngĩ ta twĩre atĩrĩrĩ Pastor Charles Kĩbogo. He rwĩmbo rũngĩ ũinĩte ũtarĩ ũrarehe gũkũ kwa muoroto? Ĩĩ nĩ nyingĩ. Ehe, tarĩ rwĩtagwo atĩa? Na ũngĩamba ũnjũrie rĩu ndarutire kũ? Ndarutire maandĩko-inĩ. Rĩu nĩ ndagĩkũria warutire kũ? Mũgwanja. Akorintho wa mbere 7 ĩraria ũhoro wa mũtumia na thimũ 18:22 anayepata mke anapata kitu chema. Uria wina mutumia niegereire kindu kiega maandiko macio hau. Na ingĩ nyingĩ ciragwo usifa moyo, arusi ya setani, mwanaume kuwa mwanaume, arusi ya setani twire wachawi kiruda wachanga murefu sio demu wajiro wa maembe wagare sio chari. Tanjiriria rwimbo rũu rita rĩngĩ. Kawĩra ruo rwĩna ruo tũine kĩbungo kĩu rĩngĩ. Kiruda wachanga murefu sio demu wajiro wa maembe wagare sio chari. Mwanaume kuoa mwanaume mwingine, mwanamke kuoa mwanamke mwingine, ni kutukana Mungu na kudharau Mungu, ni kutukana Mungu na kudharau Mungu. Rĩu naruo warutire kũ? Ndarutire nĩ gũkorwo kĩrĩrĩa andũ mambĩrĩirie kũhikia arũme, mambĩrĩirie kũhikia arũme. Ũkĩona akĩndehera kĩoneki. Ngĩruta rũu na ngĩruta waganga na wachawi. Mungu ulinitoa mbali, Mungu ulinitoa mbali Kenya Mukuru Mathare Mathara ndina karũma indo kũrĩ Mungu ni wa huruma. Na nĩ rwa gospel. Ndakorwo ndĩ mũndũ wa karũma indo. Okorwo nĩ wa gospel cokera rwĩmbo rũu rũngĩ tũinĩre kĩrũmbo rũu. Mungu alinitoa mbali Kenya Mukuru Mathare Mathara ndina karũma indo kũrĩ Mungu ni wa huruma. Kũrĩa ndaina nyĩmbo ciĩragwo ndanurika ngari-inĩ ĩno ya mũtongoi na ũcovia equality ciĩndũ cia mũtongoi ti. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, koguo nĩ wainaga hĩndĩ ĩyo nĩ wainaga icio? Ndathiaga kũu ngatukana na andũ acio na indo cia mũtongoi twetaga indo ta ici ndungu. Nĩ indo cia mũtongoi. Koguo ici rĩu nĩ cia mũtongoi? Nĩ indo cia mũtongoi. Geithĩka mũtongoi. Nĩ mũtũ indo cia mũtongoria wa gũkũ muoroto. Rĩu ĩ nĩ icurire. Volume 5 ngina komisi Ngai. Mae mae nĩ iracura eh? Macio macio magĩũka. Ndĩranjũria volume 5. Volume 5 abatara volume 5. Komisi Ngai na rũngĩ rwĩtagwo hoera maĩ tũmenyue. Nĩ hawaiguire Jesu aũthĩrire mĩratina cukari ngurungano kana gĩka ũkarabati na githĩ ti mao ya Jesu atukanirie na maĩ hoera maĩ tũnyue tũrĩo nĩ Roho Mũtheru. Gũtirĩ njoi njega gũtirĩ rĩia na karĩia bia kana ibango gĩciko nĩ gĩtwo gĩciko mothe nĩ metwo mehia tiga gũtũhunjĩria maĩ nayo kegũthawa-inĩ ũkĩgiritanagia na Jesu. No nyende ũcoke nĩ ũndũ wa andũ amwe me gĩkurubu ũũ tũhana ta tũrĩ. No nyende ũcoke nĩ ũndũ wa ũmwe witũ. Gĩbungo guo ũcoke nĩ ũndũ wa ũmwe witũ. Nĩ ha waiguire Jesu aũthĩrire mĩratina cukari ngurungano kana gĩka ũkarabati na githĩ ti mao ya Jesu atukanirie na maĩ hoera maĩ tũnyue tũrĩo nĩ Roho Mũtheru. Yes, yes. Gũtirĩ njoi njega gũtirĩ rĩhia na karĩhia bia kana ibango gĩciko nĩ gĩtwo gĩciko mothe nĩ metwo mehia tiga gũtũhunjĩria maĩ nayo kegũthawa-inĩ ũkĩgiritanagia na Jesu. Kũng'ara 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 kũng'ara. Na rwĩmbo rũu rwa mũico rũtirahutia ngoro yakwa kidogo. Andũ mũhunjia arakinya akahana Korwo nĩ ũti mwathani niĩ no ndũrĩkanie matu ngũkore igũrũ mwathani ndige nĩ wandĩa kĩanya gũkũmici baba niĩ ndirona toro nĩ tondũ waku mũnyũmbi kotangĩnjarĩria ta Musa. Ndamicĩte Ngai mũno nginya ngamwĩra Korwo nĩ ũhoti no ndũrĩkanie matu oke andie kĩhanya. No no na rĩu nĩ kũhurũka. Ngĩcoka ngĩra Ngai atĩrĩrĩ, ndũgakĩnjoe mwathani itarĩkĩtie wĩra waku, tondũ wa gũkũmicima njiguĩra tha Ngai wakwa, reke nderetwo na tũkwa tũkũre kĩroho Ngai, natuo tũkũmici Ngai. Mangĩ ngĩmwĩra ndũkanjoe, ndaina rwĩmbo rũu tondũ ndamũmicĩte mũno. Volume 6 nĩ ĩno mũrahũra mũcuba wa Ngai, ndaina rũkoragwo na mathogothanio ma ngoma, mathogothanio ma ngoma ikũmi, cebu cia Kenya gĩa ũcũrũ, nyau ya Ngai, rwĩmbo rũu volume 6. Nyau ya Ngai rũinagwo atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa ũreta mũndũ nyau ambaga ũgeka mathabu no wĩcirie nĩ kũmũruma, gĩkorwo nĩ kĩrathimo niĩ ũranyona ũranyona, niĩ nĩ nyau ya Ngai, guoya wakwa nĩ wa kanyau, ndũngĩnyitwo nĩ mathĩna. Oh, ĩkandũ kanyau rĩ, kanyau gatikoragwo na ma problem. Ĩ gati ona ũngĩkanyita gatinyitaga rangi. Ona ndĩtua nyau ya Ngai ona ũngĩhaka marangi ma mathĩna. Nĩ wĩra, nĩ wĩra, hatirĩ ũndũ mũndũ ũcio areka. Ĩ. Yes. Haya haya haya. Ha no amya nĩ matũrehete gũkũ. Ĩ. Njagi. Njagi pure kienyeji chicken. Chicken. Na delicious. Na delicious. Namba ya Njagi ũngĩenda kwaria na Njagi, ũngĩenda kwaria na Njagi nĩ ũndũ wa namba yake. Ũkũhũra thimũ ĩno ĩtagwo ĩ no ende kũreherwo mũciĩ. Ĩ na me harĩa thome, harĩa Roasters, harĩa Thindigua 0707 141 956. 0707 141 956. Ona we ngino yao. Gũtirĩ handũ tangĩreherwo. Ĩ na nĩ kienyeji ĩtagwo kienyeji nĩkĩ? Nĩkĩo metagwo kienyeji pure. Ĩ. Ta njĩra atĩrĩ pastor. Ĩ. Wetirwo pastor nĩkĩ? Nĩ ihinda rĩakinyire. Ngĩtwo ngĩgĩa na rĩtana. Nĩgetha nduĩke mũtungatĩri. Ĩ. Wetwo rĩ? Ĩ. Ũkĩanjia gũtungata hĩndĩ ĩyo, kũhunjia hĩndĩ ĩyo kana wahunjagia nginya mbere? Ndahunjagia nginya mbere. Ona itarĩ ndĩrakinya hĩndĩ ya kwamũrwo, gũitĩrĩrio maguta. No ndainaga nginya nyĩmbo ciĩtagwo ũgũrũki wa hunjia. Ũgũrũki wa hunjia rũthiaga atĩa? Ndaimono itirĩ gĩthũri. Ndaimono ta ndaimono itirĩ gĩthũri. Jesu akĩingata ndaimono nĩguo ciume mũndũ, hatiandĩkĩtwo arutire atumia gĩthũri, kaĩ ndaimono ikoragwo atumia gĩthũri, gĩthũri nĩ mwĩkaga atĩa kana nĩ ũkoroku. Hau ũrĩ na point. Ũngĩthoma Mariko 16, hau nĩ Jesu augĩte atĩrĩrĩ, ndwagĩrĩirwo nginya kuneana ihato, Ngai ndahũthĩrire kĩhato, ngacibũ kana maguta kana anointing water. Augire nĩ ndathiĩ, no mũngĩkahũthĩra rĩtwa rĩakwa ndaimono nĩ ikombũka, mũngĩkahũthĩra rĩtwa rĩakwa mũrwaru nĩ akahona, ciama nĩ ikaringĩka. No ndiaugire mũngĩkahũthĩra kĩhato, ngacibũ, maguta, anointing water na takataka icio, icio ihũthĩragwo nĩ waganga. Rĩtwa rĩa Jesu nĩ rĩiganu. Nĩguo nĩguo. Nĩ rĩiganu rĩrute wĩra ũcio. Koguo niĩ rĩu hunjagia hana ũguo. Na rĩu ĩ ũhunjagia kanitha ũrĩkũ? Waheirwo wĩra kũ? Hunjagia wĩra haha Kĩambiũ Iciri. Na mbura ĩno ĩraurire nĩ tũkoretwo na njangwa mũno, tona kĩoro gĩa kanitha niĩ ndirĩ, maĩ maraihũrĩte nginya igũrũ. No ũndũ ũrĩa wamakirie, Bibilia ndiahutirio, yarĩ metha-inĩ igĩrĩ na itiarĩ na ndoti. Kanitha gũkĩingĩra maĩ? Gũkĩingĩra maĩ, mbura ĩyo nginya kĩoro gĩa kanitha. Ĩ kĩu gĩgĩthiĩ. Rĩu athuri tũgathuguma kũ? Rĩu nĩguo ndĩrarigwo, ũngĩkorwo wĩ hau no wende gũ-support wĩra wa Ngai, no ũ-support nĩ weno nĩgetha twake kĩoro kĩa Ngai. Rĩu kangĩ no tũrathiĩ tũkĩrutaga. Nĩ ngũkwĩra ũrĩa tũgwĩka. Nĩ ũndũ wa gwĩka atĩ gwaka kĩ? Kĩoro kĩa Ngai gwakĩra. Na arĩa angĩ marakaga. We ũraka kĩoro na arĩa marakaga. Ciothe nĩ tũgwaka ciothe, tũgwaka ciothe. Kĩambe relax. Amba tũtangathĩre uge uge amba relax haha thĩ. Wakarĩndĩ amba twĩre rĩrĩ, kũhana atĩa kũrĩa mwena wa box. Win kuria kwa win box. Yes. Very very easy muthikiriria kuu kwina mbeca ciaku kwina nginyagia mweke wa kwihotanira milioni ng'ima kuria kwa win box mathanduku matandatu ugacagura namba ĩmwe harĩ ici ithathatũ ugatũma kũrĩ namba 60020 ũrathaka na ciringi 30 peke yake ciringi 30 ũkorwo wĩna mweke wa kwihotanira ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ĩngĩ na ĩngĩ nginyagia ciringi milioni ĩmwe namba ĩmwe gatagatĩ ka ĩmwe na ithathatũ ũtũme kũrĩ namba ya 60020 thaka maita maingĩ o ta ũrĩa ũngĩhota tondũ o ũrĩa ũrathaka maita maingĩ noguo mweke waku wa gũthiĩ na mbeca ici ũrathiĩ wongererekete 60020 ĩyo nĩ namba ya Winbox geria maita maingĩ ume na nginya mita ng'ima aca mena kũrĩa mũico biũ mena kuria mwisho ndiukuruta nake bas twina ndagika 18 itigarite ikorwo ikihanda thaa 7 twi thiini wa matatha ma kihenjo umuthi turaruga nguku kienyeji na nguku ĩrĩa turaruga tureheirwo ni Njangĩ Pure Kienyeji Chicken ni marugamiriire urugi witu muthenya wa umuthi ungikorwo nawe wina kambuni yaku na no wende guturugamirira ringi ni kambuni ya maguta ringi ni kambuni ya cumbĩ indo ici ihuthikaga kuruga ringi ni kambuni ya mutu no korwo mutu wa ngano kana mutu wa ngima kana ona mutu wa ucuru ringi ta mutanjeri wa uji nitoke turuge ucuru ucio turuge ucuru ucio by the way ungikorwo wina kambuni o yothe ya urugi we kana products ciaku uke turuge tu promote product yaku ikinyire mamilioni na mamilioni ma Kenya njitagwo Kihiki na giki ni Kihenjo na twina Pastor Charles Kibogo niwe kuhoera irio citu na itigetie ha nyeni na marigo ikorwo ikihia marigo maria magucinagwo metiari kanitha wake nduri kioro enda gwaka kioro kia Ngai enda gwakira Ngai kioro tukumunyitirira tige twarikia wira nyanya icio urenda nacio Kihenjo nyanya reke tondu hakuhi kurikia kuruga ri what are you planning with these tomatoes niwe bas horera we tuhe uhoro wa kioro kia Ngai ndagika ici 18 nĩ njũ mũthikĩrĩria kwĩna mbeca ciake kũrĩa kwa Boresha Maisha na to ũguo tu mũthikĩrĩria reke twambe tũkũmenyithie we kũrĩa ũngĩthiĩ kũgũra mũgũnda kũndũ ũngĩgũra broti kũndũ nginya ũngĩaka na wĩige famĩlĩ yaku na kũndũ nginya ũngĩthiĩ kwambĩrĩria biacara na kũndũ ti kũngĩ nĩ kũndũ gwĩtagwo Matu ũkĩreherwo nĩ Solutions rĩu nĩ marakurehera Prime Gardens mwena wa Matu mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 5 tu kuma Matu town na wĩ hakuhĩ na barabara ya Thika Garissa Highway. Matu town ĩrakũra na rĩti ya igũrũ mũno kwĩna mathibitarĩ ta Matu Hospital, Matu Level 5 na mathukuru mena ikĩro cia igũrũ na ningĩ kwĩna thoko nene mũno ya irio na mahiũ. Igithia gũkũ Prime Gardens mwena wa Matu na ũkenere baida nene. Prime Gardens Matu Bacons nĩ njĩkĩre wega nĩ kũirige na wĩna maĩ na thitima magakwenderia broti mũigana wa 50 by 100 na thogora mũbacĩrĩre wa 250 deposit ũkarĩha ciringi 75,000 icio ingĩ mũkaiguithania ũrĩa ũkũrĩha kahora kahora na site visit nĩ o mũthenya mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba 0726 222218 0726 222218 na ningĩ no macerere wabici-inĩ ciao ciĩ kũndũ gwĩtagwo Claiborne Towers Thika Town ngoroba ya kana room number D9 kũrigania na Safaricom customer care. Prime Cell Solutions Limited makinyukithanagia nawe nginya kĩroto gĩaku kĩa ũigithia gĩgakinyanĩra. Hau iti hega. Yes. Mũgeni witũ rĩ arĩage tũnyanya. Arĩage nyanya. Ndagagĩikare ũguo na ng'aragu. Kamũira mũtwe waku ũhĩte. Tuna ndagĩka 15 itigarĩte ikara ikĩhanda thaa 7 Muoroto FM twĩ live na uririkane tũrĩthiaga kũndũ na kũndũ tũkaruga irio itiganĩte mĩcamo itiganĩte bata nĩ atĩ mũthikĩrĩria witũ akamenya ũrĩa irio irugagwo na ũrĩa cingĩrugwo ciagĩrĩre nginya makĩria chief chef witũ Mũthee Kĩhenjo. He he he. Mwana witũ nĩ ũgũtwĩra kana nĩ hĩu yakwa mũgeni oh ũraria we mĩtugo mbere ya ageni nyũmba kaĩ ni ndagũcamaga we gũcama gwaku nĩ ngũkũ ĩmwe ũyũ gũcama gwake nĩ ngũkũ ĩmwe koguo tũtingĩreka ndũkĩhana korwo nĩ ini mũgeke ngwethera ini ũinĩire atĩa ũinĩire atĩa Eka ici tũrerwo ikũmi nĩ atumia tũrĩme baba tũngĩhota kũrĩma atia na tũtũirio nĩ cebe cebe irio iria matũheaga nĩ carbohydrate mwathani nĩ mĩcere na machipo eka ikũmi tũkũrĩma atia tigai gũtetia Ngai atumia nĩ eka ikũmi igai mathĩgĩka ndo mũcenjeria athuri mĩrĩre tigai kũhũrĩrĩria athuri irio itarĩ na rethi nĩ marugĩrwo manyeni mĩango cũrũ na avocado. Abore ngũkũ ndũkambe kũina rĩngĩ. Ngwĩciria nĩ mwerwo atumia nĩ mwerwo mũrugĩre athuri irio cina mũtwe. Ĩĩ. Na mũno mũno nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa mũmaheaga. Ĩĩ. Ma nĩguo kũhandwo mbembe. Ĩĩ nĩ sawa. Nĩ mbembe. Nĩkũrĩkia tũrarĩkĩria bazu tũna ndagĩka 15 ũguo na rĩrĩa ikĩhanda thaa 7 tũkorwo tũrĩkanĩtie na ũrugi ũyũ. Rwa cepu cia Kenya gĩa ũcũrũ na ndona Wakarĩndĩ ena cepu ĩyo ya Kenya gĩa ũcũrũ. Ena cepu ya Kenya gĩa ũcũrũ? Cepu cihana Kenya gĩa ũcũrũ Ngai ndereba nyingĩ nĩcio ikuaga carĩ barabara-inĩ no cicicici Ngai kuja murembo karia pa mbere ona mangĩgĩa maipuci maigane hĩndĩ gũkĩire kana Nairobi yothe makie matawa mambũranie thikati mwathani wakwa ndĩroraga matu-inĩ. Ndiona mangĩgĩa maipsi maigane kĩ? Rĩu wainĩte nĩkĩ? Bau nĩ wa kĩgoco? Ĩĩ ndainĩte. Nĩ wa kĩgoco? Kuona nduthi ikĩgũa na ngari ikĩhũra na andũ meroreire mũndũ ta Wakarĩndĩ hau mbere. Ĩĩ. Ngai akĩarũkĩria rwĩmbo rũu na rũngĩ rwĩtagwo gakemiko kadaimũro kahagi. Abo kamwĩra inĩte gakemiko rĩ amborĩa ngũkũ. Tanyita ngoroge. Na nyĩmbo cigana? Wĩna nyĩmbo cigana? O kĩrĩaga. Karoka atĩa? Gatiarĩ? Njage piwa kienyeji. Nĩ kana athuri. Oh, kau gakarĩagwo nĩ athuri eh? Ti macarbohydrate. Kanyama gakanyita mwĩrĩ wega. Chipo na mzere. We, mara maku me haha nĩ ũkũrora. Harĩa Kĩambio hakuhĩ na Isiri. Aria na microphone ĩyo. Wĩ harĩa Kĩambio hakuhĩ na Isiri. Kĩambio hakuhĩ na Isiri. Oh. Tũtigũgĩũka. Tũgũthiĩ kũmũcerera eh? Nĩ tũgwakithia gĩoko. Kĩoro kĩoro. Kĩoro na kĩoro kĩa Ngai. Kĩoro kĩa Ngai. Tũindo tũngĩ tũrathũkangira hau. Thank you. Asante Kiheja. Kanitha thĩinĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Haya. Tũgũbanga atĩa Wakarĩndĩ? Nĩ ũgũtũbanga? Tũgũbanga mũthenya kamwe tũthiĩ rĩrĩ tũmũcerere kũu kanitha-inĩ. Kana? Kĩambio. Ĩĩ. Nĩ kuongerera cumbĩ hau? Nĩ mũkwenda nyongerere cumbĩ? Kidogo. Nyongerera cumbĩ anake? Haya ndũkuongererwo tondũ nguongerete nĩ ngũthimĩte na nĩkĩo ndĩraruga. We ongorwo nĩ ũkwenda cumbĩ ũkarĩra gwaku. No ũrenda mũtwe? John C. Kego mwena Irina kwa mwana botwe. No nenda botwe. Tega. Muno. No nenda botwe. Wakeirwo amurera. Ona kimu wa mbembe nyaretia. Ĩĩ ni mena njenga wa buana. Reke marĩirwo nĩ DJ witũ ĩ haha. Ũka we mwana, ũka we DJ. Ũka ona ũko haha nĩ inyuĩ mũkũrĩa mĩtwe. Mĩtwe nĩ anake. Ũkarũgame haha. Irio nĩ ta cianjĩrĩirie. Atokoya mweke ũyũ gũcokeria Kaĩ ngũkũ ciarĩ ciuma na mũtũ ũmwe. Ĩno nĩ njegega. Na mũtirahĩa inyuĩ anake aya. Barubaru ici. Wakarĩte nĩ thaa cigana? Thaa 7 ĩtigĩtie ndagĩka 10. Na ndagĩka ici. Ngwĩciragia tũmathambie. Maya. Ũguo mahana tũmaikie gũkũ. Mena ngothi. Nĩkĩ? Maũkĩrĩagwo me choma. Aca. Tonũra. Onora irigũ. Onora irigũ. Onora rĩga. Ongorwo nĩ woneka. Rĩakorwo rĩtarĩ ihĩu rĩ tũkũrĩikia gũkũ na ngothi. Cio ndwara rĩ ti mĩkanye. Tigai gwĩtua ngore. Tarũ mau rĩ hana atĩa? Ngwĩkĩrĩra kanyamũ harĩa karĩkũ? Narĩa kani. Kani. Kani no warĩa kani? Nĩ ũkwenda ngũhe rĩrĩ gatitira. Cikendete. Kenguo ni ĩno ndĩrenda kũheo. Nona ĩyo? Ĩngĩ haha. Ona ciagĩrĩirwo gũthirĩra riko. Ĩno ĩ haha. Irio nĩ kũgaya rĩu. Ona ĩkĩra hau. Kenguo ni ũcinyitĩte ũguo rĩ. Cyrus yako haha hena imondo. Cyrus. Hena imondo. Kenguo nie. Ningĩ mũrugi no nginya akorwo akĩmenya kũgaya. Ciana nĩ nyingĩ. Mũrugi no nginya akorwo akĩmenya kĩ? Kũgaya. Haya. Irio cio tiarĩ. Nĩ mwana ũrĩkũ ũtarĩte gũkũ? No menya haha hena ronjo ronjo. Arĩa mena kamera matirarĩa. Soja. We. We. Ta manengere ta we ta wa na mbica ta manengere. We mweko. Kaĩ mainũkire? We. Kaka Davis ũhorere. Irio itiragaywo ũrĩa ũrenda. We. Makĩrĩ tiarĩ. Meku. Oh. Kei mũndũ kanyama mũtikauge nĩ mũimirwo. Na hena irigũ rĩmwe rĩa mũtore. Wĩtagwo atĩa? Oh, Rici. Ndũgĩthiĩ ũhe ũcio kanyama, rehe nguongere irigũ rĩmwe. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũtarainũka na ihenya. Mũkimithũre rĩrĩ. Irio. Thiĩi mũrĩe. Irio ici nĩ thaa cigana? Thaa 7 ĩtigĩtie ndagĩka 5. Ndagĩka 5? Ndagĩka ici 5 rĩ. Reke twambe tũcokerie njagĩ. Tũcokerie njagĩ? Mere. Mere. Nĩwe mũwaine. Twambe tũcokerie ngatho Njagĩ Pure Kienyeji Chicken nĩ ũndũ wa gũtũhotithia ũrugi wa ũmũthĩ. Mwatũhe ngũkũ wega roho safi, mwatũhe kĩrĩa gĩothe twaruga gũkũ. Njagĩ Pure Kienyeji Chicken, asante asante sana. Tũgacokia ngatho handũ-inĩ ha timu ya Muoroto, handũ-inĩ ha matatha ma kĩhenjo, handũ-inĩ ha kĩhenjo kikina keke. Njagĩ Pure Kienyeji Chicken, asante asante sana. Andũ aya metagwo Njagĩ Pure Kienyeji Chicken, ũngĩenda kũmona ũngĩmona kũ? Nĩ marĩ branch itiganite, mena branch haha handu hetagwo Marurui, wathie haha thome ni ukumona, wahituka Quickmart hau mbere hanini ni ukuona mukawa wao wandikitwo Njagĩ Pure Kienyeji Chicken. Ingira hau thiĩ ũrĩe ngũkũ yaku wega, wendaga choma, wendaga fry, wendaga tumbukiza, makorwo nginya na starter makuhe gathubu kega na thigonji kamũira ũrĩte gakũkũ gaku. Njagĩ Pure Kienyeji Chicken nĩ matwaragĩra mũndũ ngũkũ yake nyũmba, angĩkorwo kwenda kũreherwo delivery rĩngĩ nĩ Sunday ndũraigua kuma, na nĩ ũrenda kũreherwo ngũkũ yaku o mũciĩ, mahũrĩre thimũ 0707 141 956, 0707 141 956, nĩ magũkũrehera ngũkũ yaku wende ĩrĩ to be hosted by Njagĩ Pure Kienyeji Chicken. Asante sana Njagĩ. Marigo ma kuhehia ri ici nĩ ngingo ngũrutĩte ngwenda kũhe imwana. Icoke marigo ma kuhehia ri ndĩrenda ona mo maikio haha thĩinĩ. Nĩ ũgũthũkia irio. Twaria ũndekererie riko. Arabu ũramonũrania atĩa? Ngatweke atiriri kihenjo. Tone kå riga twarä kia kå ruga rä. Pastor Charles Kĩbogo uge na uge kanitha waku na uge no oinĩte kĩrĩa ũcoke ũhoere irio na ũhoere thabarĩ na ũhoere tondũ thigũkũ maũndũ ma Easter maranjĩrĩrio ũmũthĩ koguo ũtũhe mahoya ma irio ũcoke ũhoere andũ magĩthiĩ mathabarĩ mathi marĩega ũcoke ũhoere rĩu ũthiĩ ũthiĩte ũguo ũhingĩte. No mbere ya Pastor Charles Kĩbogo atũhoeire na ahoeire irio citũ investors andu mena makambuni ngurani matiganite kambuni yaku ithondekaga mutu no ukorwo nawe urugaga nguku ta Jagiza twite product iyo yaku winayo no ukorwo ni cumbĩ maguta ma kuruga no ukorwo ni indo ta ici ciĩkĩragwo irio-inĩ ya Royco na kĩ na kĩ na kĩ kambuni yaku kĩu ũthondekaga tũgũka tuonie mũthikĩrĩria kana mwĩroreri witũ ũrĩa kĩngĩrugwo na nĩ tũĩ nĩakũigua cama wa irio icio na tũkorwo tũgĩpromote product yaku. Tarĩu he mũtu tũkũhetwo he mũtu tũkũhetwo nĩ kambuni ya mũtu ĩtagwo Lukoko Lukulu Lukoko ĩyo nĩ kambuni ĩrĩa gũtũhete mũtu mũthenya wa mũthĩ na no tũkũũruga Lukuku Lupopo ndauga kĩ Lukuku Lupopo Lukuku Lupopo ndũgũcaria namba tũkũheana by the way kambuni ĩyo nĩ ya kũrĩa kĩrĩa nĩ ũndũ wa mũndũ gĩkorwo na product yake nginya kambuni cia mĩgũnda tũgoka gũkũ tũkamatangathia tũkĩruga to nginya atĩ nĩ kambuni ya irio pasi we kĩrĩa ũrenda kwendia ũke tũkarange mũgũnda ũgoka tũkaruga haha tũkagweta product yaku na ĩgakinyĩra akenya aingĩ mũno. Twĩna ndagĩka igĩrĩ itigarĩte ciĩhande thaa 7 na hena andũ marĩa mbeca kũrĩa studio ndĩramenyithio nĩ kaka Davis nĩwe wĩ mwena ũcio aranjĩra hena andũ mauma na indo na to ũguo tu. Irene Rock amesalimia wewe sana. Thank you. Miriam Waithira John Tesuzi Boy asante sana. Kimu wa Bebe na mũndũ wĩtagwo Karanja Blackie thank you. Handũ irio rĩ heu ĩ. Tũhoerwo na cikũrĩrwo thuburia. Cikorerwo thuburia nĩ ũndũ wa andũ arĩa maikagia moko maita maingĩ. Reke tuge ngatho nĩ ũndũ wa arĩa metwĩrorera online meku aingĩ mũno mahũthĩra bundles ciao kwa Muoroto FM. Tũtigwĩkĩrĩte bundles reke nĩ ma bundles ciao marahũthĩra ciao na hena mũthikĩrĩria atũthikĩrĩria rĩngĩ radio-inĩ ona tũmwĩre asanti sana. Rũciũ nĩ thaa nĩ Friday tũgĩkorwo na kanitha witũ ũrĩa tũthongereirwo nĩ Pastor Charles Kĩbogo gũkũ kwa Muoroto. Asanti sana. Kũrĩkia twarĩkia nĩ kũrĩkia twarĩkia na nĩ nguonaga atĩrĩrĩ o tũkĩrĩkagia rĩ nĩ nguonaga he bata ti wega nĩkĩ he bata tũkĩrĩkia rĩ nĩ ũhĩtagia metha ĩno nginya nĩ ya ngirathi kĩhenjo nĩkĩ ina ici nĩ irio nĩ iciko iria tũrorĩa nacio irio na nama nĩ ũhĩtagia aca na ndaigua kũrũ ndarigwo nĩkĩ nĩ ndaigua kũrũ nĩ ũhĩtagia ndaigua kũrũ ndarigwo nĩkĩ. Sasa mbona ukanyange vyombo ndakanyanga na mwena ũyũ ine gũkũ this side mabati marĩa tũrahũthĩra kũhunĩka irio nĩ ũhĩtagia kĩhenjo yendagwo ũũ Ngai ũguo atakĩrĩ maũndũ maingĩ kĩrĩ sawa gĩciko no kĩu ciendagwo ũguo ici nĩ ikũhũthĩrwo tinde ũkĩananga maĩ koguo mũthikĩrĩria na mũrata wakwa mwĩroreri ũmwe nĩ kũrĩa tũrarĩa matatha ndenda kũmaitĩrĩra haha rĩu ona ndaitĩrĩra rĩ kana marĩre thuburia nĩ marĩre thaburia nĩ njũĩ nĩ aingĩ mũndũ akoyaga piece gake agathiĩ taya agatheca. Thank you so much. Rĩu studio mũkuhĩ wa maina nĩ just stand by na mohoro ma thaa 7 no tũkũhoera irio ĩni studio kazi kwako. Ngai wa ngai ciothe muthamaki wa thamaki othe baba twagũtĩa na twakwĩnyiria mũno na twakwambararia amũkĩra ngumo na ũgoci Jehova gũkorwo twĩna igongona ta rĩrĩ mwathani wakwa Jehova nĩ kĩama na tha ciaku na hinya waku kĩamũkĩre ngumo na ũgoci nĩ ũndũ wa ũndũ wothe wekĩka haha Jehova mwathani wakwa kĩrathime kambuni ĩno Jehova ya ngũkũ ĩno ya kienyeji ĩno ya njagĩ twamĩneana harĩ we ĩthereme mĩe favor thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo ona mwathani wakwa station ĩno Jehova mĩe favor in Jesus mighty name roho wa kũgiria maũndũ macio makinyanĩre na mathi na mbere nĩguo twaharaganĩria haha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na twaigua Saitani arotoma na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na mũrũguo Jesu ona Roho Mũtheru nĩ twahoya macio manini Ngai wakwa na twakwĩnyihĩria na twagwĩtĩkia rĩu irio mwathani wakwa cirathime igĩũka kũingĩra nda reke ituĩke cia gũtũteithia na ituĩke ũteithio witũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Amen, amen, amen. Amen. Ni sawa. Bye bye kwa nini? Bye guys, bye guys, bye guys. Thank you guys. Bye guys. Tap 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 guys, thank you. DJ. Mũrĩthĩnja ngũkũ ĩrĩa? Nĩ magũtũmanĩte ngima. Koguo rĩ, Ĩigwo. gĩkĩigwo Ĩigwo. mũrĩe O na ici ngima ĩhĩe. mũcoke rĩrĩ mũthĩnje ngũkũ ĩrĩa, si ndio? He bata wa kũmĩcokia? Aca. Mũthĩnje ngũkũ ĩrĩa mũrĩe, si ndio? Ĩni. Itigo ũcio ti mũbango mwega. Ona rĩu ciahana ũguo mwaruga ngima ndore matikoigania. Mwaki ũyũ nĩ mũnene mũno. Mwaki ũyũ nĩ mũnene mũno. Makara nĩ mwacirĩa rĩ, nĩ mekwo nĩ mũkwacia kũrĩa. Sawa. Twambe tũtigane. Aca. Aca tũtiracabu. Ici rĩ, reke Kunĩka na ciigwo. ibati rĩu. Reke ciigwo. O twĩna matatha. Haha. Kunĩka, kunĩka. Wenda gwĩka atĩa? Kũhũra mbica.